Kaunti ya Samburu ĩrĩa igumiirwo nĩ ng'aragu nĩyo yamũkĩrĩte kigina kinene kũrĩa hetwo ciringi mirioni 716 ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Wajir na ciringi mirioni 530. Kũngĩ nakuo nĩ kaunti ya Garissa ĩrĩa hetwo ciringi mirioni 360, kaunti ya Isiolo ciringi mirioni 144, kaunti ya Marsabit mirioni 433, kaunti ya Mandera mirioni 470, kaunti ya Laikipia noyo ĩtanakorwo ĩkĩgaĩrwo kigina gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbunge ya Northern Water Service Osman Abdullahi nĩaugĩte nĩmegũteithĩrĩria kũnyihia wagi wa maĩ icigo-inĩ ici. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge Aden Duale ũrĩa nyitĩte mbaru mbondi ĩno nĩaugĩte nĩteithĩrĩirie harĩ gwaka ndemu na marima ma maĩ iria cihonoketie andũ na mahiũ ngiri nyingĩ kumana na ng'aragu ĩrĩa yakanĩte mwaki icigo-inĩ ici. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangeci wa Njane.